Ndakugeithia murata na muthikiriria wa Rwega Roma no muthenya goco ni kahinda kangi kega na kamweke kangi tugithie na mbere kurikiriria rutani witu ibuku-ini ria Ayubu chapter ya 4 tukoretwo tukirora maundu maria tungiruta ibuku-ini ria Ayubu chapter ya 4 na ni haria murata wa mbere wa Ayubu etagwo Elifasi aririe Ayubu akimucokeria uria aritie chapter 3 na okorwo ni hari tukoretwo tugithoma ni ati ni wega kumenya uria kiugo kia Ngai kirauga no ni wega muno makiria kugia na ugi wa kumenya haria ungikihuthira ndukahuthire kiugo kia Ngai oro uguo. Kiugo kia Ngai kiratwira ati ni kimuoyo na ni mwaki ungicina na uguo no wire mundu kiugo kia Ngai na handu ha kumurathima gituike gia kumutihia noguo niguo arata Ayubu mekire. Ayubu ni akenire rira makirite tondu matiamutihithia no rira mambiririe kwaria makeja kumutihia na miario yao na nikio ari wega murata wakwa tumenye uria tugikorwo tukihuthira kiugo kia Ngai especially ithue akihinda giki tutura gia kanitha ni wega turore Jesu Kristo ri mwathani witu ri ahuthirire kiugo kia Ngai atia. Maandiko maratwira ati okire ayuritwo ni wega na uhoro uria wa ma uguo ri twakumenya amenyaga uhoro wa maugite atia no thina wa uhoro ucio wa mari ni ari na wega wa Ngai kana ni ari na grace ni onanagia wendo uguo twakwa apply kiugo kia Ngai ni onanagia wendo uria aprayaga akora Zakayo uria wari mukuhi onokorwo ni muici ndamwirire wethi na kuu kagwa rugaka muici kagwaru aca amwirire muothe Zakayo ni wendo ngindi mugeni waku akionania wendo na gicoka akimucokereria niyo responsibility itu tondu Ngai aratutumana kuja tutuike andu akuhonia andu akumiriria andu agwikira aria angi hinya ti andu aguthie kuguraria na kiugo giake ona riria turahunjia Erufasu ciugo ciake ciari nditu tugithie na mbere no ria aramwira ni ibuku ria Ayubu nyamuraini wa mugwajari Erufasu ria Ayubu atiriri taikia maitha thutha uri wona mundu muthingu akorereirwo ni muthiro kana akoragwo uria ndanona ni ati andu mahanda uru kana haro nicio magethaga Ngai amaninaga na mihumo yake na akamobora na marakara make akamaharagania. Ado aria oru mararamaga na magathunguma otamuruthi indi mwathani ni amagithagia kiene aramwira Ayubu tiga kunjira acha andu aria ndanona mena maundu maria magukorete ri no aria aganu Ayubu arauga atia no andu aria mekite mauru ni warageria kumwira ndara apply oma wa kiugo kia Ngai hatire na grace thini wa miario yake hatire na wendani thini wa miario yake hihi ndaririkana kana hihi ndaramenya ati ni wega tuka-apply kiugo kia Ngai no tuki-apply kinama tondu niguo maandiko maratwira ibuku ria Johana 1 Johana akiaria uhoro wa Jesu araiga atiriri Johana 1:14 ati we kiugo agigituika mundu na agiikarania na ithue ayuritwo ni wega wa Ngai na uhoro wa ma na ithuĩ tukiona riri wa muru wa mumwe oimite kuri ithe to kiugo kia Ngai na uhoro wa ma no ni kuri na wega wa Ngai ni kuri na grace thini wa maundu maria Jesu ekaga ni wa responsibility tukwamba tukonania tugi kana tukonania grace ya Ngai wega wa Ngai tugacoka tukari uhoro uria wa ma ciagirwo ni gutwarana nigetha tutuike andu agwika atia akuhonia na tutuike andu akumiriria andu aria angi oguo kiugo gigathie na mbere na Paulo no ahuthire ciugo ici akiariria Efeso tondu amerire ati no ibuku ria Efeso 4:15 kiugo kingi kia bata muno aramera atiriri ati handu ha uguo tungiaragia uhoro wa ma tutongoretio ni wendo na tukure tuhanane na Kristo uria ari we mutongoria maundu-ini mothe tukwaria uhoro wa ma ni mwega ni kwandikitwo no turaria uhoro wa ma tutongoretio niki ni wendo ukiariria mundu ucio muturiro wake maundu macenjetie waragio maandiko kana ni wanagia wega wa Ngai ukiarire mundu ucio kuratuika ni aragwire na ni araigatirwo kanitha-ini umwarageria o maandiko kana ni wonanagia wega wa Ngai. Ngai atwitite tucokaniririe hamwe nake ona Jesu rire twake atiriri ati uria tacokana ngiririe hamwe nani ucio ni wa kuhurunja ni twiro hurunjaga ni ngoma
Our responsibility, my brother na my sister, ni gucokaniriria. Tutito nigetha to condemn na to judge yasa. Twititwo tuonanie wega wa Ngai tukiaragia uhoro ria wama. Tuonanie wendo tukiaragia uhoro ria wama. Ni ucokanagiriria hamwe na Jesu. Kana wira waku ni kuhuthira kigo kia Ngai na njira ya gutema, na njira ya kuruithia aria angi. Ngai angiro tuteithie. Reke tuhoe. Ni twagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni guturirikania ati utwitite nigetha tutuike ahonia, tutuike akumiriria na tutuike agwikira na hinya. Elifasu ciugo ciake onokoro ciari ciama no citumiriria Ayubu ni kumutihia cia mutihirie. Tuteithie tuhuthagire ciugo citu na njira ya kuhonia, na njira ya gutira, na njira ya gwikira aria angi hinya. Tuteithie tuonanagie wendo no tugi na wega wa Ngai thini wa maundu maria turiaragia na andu aria angi tukimae kigo giaku. Ni twagutia ni gutwariria na iko hari my brother na my sister tihitio ni ndu wa kiugo erirwo Mwathani muhe uhoro wa kuhona na menyo ria kiugo giaku kiugite kingimuruta thini wa gutihio kuu. Ni twagutia ni gutwariria thini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen, amen. Reke njuge ni thengio muno ni ndu wa kunyitanira hamwe nani ona kunjikira hinya kwirorera tabarire no wikirathimo. Tukona hari mundu uyu giteithika na message ino kothangingijika wega umuforwardire na ni ekurathimo. Ngai agwike wega ni ngwendete na wikirathimo. Asante sana wendani na uhoro wa ma. Amen. Ngai agwike wega wikirathimo. Ni thengio muno ni ndu wa kwirorera ndumiriria muthenya wa umuthi. Ni ihoya riakwa ati Ngai ni akwariria na Ngai ni agutungata kuhitukira kigo giake. Angikorwo no wende gwitikira Jesu atuike Mwathani na Mwonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rindi thutha wakwa ugatiriri: Mwathani Jesu, ni thengio ni undu wa kunyenda ona ndi mwihia. Umuthi na njira ya gwitikia ni ndamukira wendo waku na ndagwitikira utuike Ngai na Mwathani wa muturira wakwa. Kuma umuthi ni ndahonoka na we niwe Ngai wakwa. Thengio ni kuhonokia. Amen. Angikorwo ni waihoya ihoya riu no nyende ugie na ma ati Ngai ni akuigua, ni akuhonokia na ni watuika omwe thina wa nyumba yake. Ngai akurathime. Thengio ni kunyitana hamwe nani. Asante.